mwisho ndekorire nĩ ndahamba ũrĩrĩ ũcio nĩ thĩna ti kwenda ngĩhamba ũrĩrĩ na tũkĩrara na mama ũrĩrĩ ũgĩkĩa tiga gwakunĩkania ũthĩ rĩu rĩ ndakaroria na gũkũ Ngai ugakena mĩeri ĩrĩ kana na mĩeri ĩrĩ 12 twambire tũgĩũka na ũmwe ũrĩa mũnene na niĩ ũcio mũnene tuoka nake niĩ ndoka kũmuonia wĩra wa kwĩyendia sister niĩ ndokire kũmuonia wĩra wa kwĩyendia twĩyendagia gũkũ tũrĩ au tũrĩ ana ngĩmuonia nake agoka koni ũrĩa warehwo nake akagĩra ũrĩa tuonanĩtie rĩu gũkũ twĩyendagia tũrĩ airĩtu ana tũkĩhũra mũthuri ũngĩ tũrĩ ana mwamuoria mũthuri wene mũthuri ũcio akomete na ithuĩ tũrĩ ana ndathondekaga nĩoĩ twĩ sisters agatwĩra ũmũthĩ inyuĩ atatũ mũthi wĩra tigwo nowe nĩguo atwĩraga na tondũ tũtiarĩ na otherwise twatigaga ũcio uga rĩu nĩ wĩra ũrĩkũ mwathi twathi kwĩyendia twathi kwĩyendia tũkamũtiga na ũmwe na ciana ikĩruta nguo na akĩnyita kĩa hinya na akĩnyonia kanyamu karĩtaga pistol ũguo karĩ kega ka maheni akĩnjĩra wona ndauga ndaĩra mũtumia wake ndeto icio ekũnjũraga na kanyamu karĩkũ wa mbere twathire tũgĩikarĩra ũrĩrĩ na nĩtuokĩte nĩndamũkuĩire kabagi ka haha na njohi kũigĩrĩra tu metha-inĩ ũguo na ikarĩte haha rĩ ndathitũkĩire niĩ nĩ andũgĩire na nĩ anjitire akũria kĩrĩ ingĩkwĩra anjitĩire kĩ ndamugeithia eroreri aitũ nĩ mwageithĩka niĩ ndĩ mwega mũno njĩtagwo Simon K karibuni sana ndĩmunyite ũgeni thĩinĩ wa platform ĩno Ngai atũheire mwaka mwerũ nĩ njũĩ nĩ ũramũtwara wega na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmũrathima na nĩ agũkũmwĩka maũndũ manene tondũ etagwo Ngai ũguo ndũgakue ngoro na angĩkorwo mwaka ũcio ũngĩ nĩ kũrathũkire mwaka ũyũ nĩ njũĩ Ngai hamwe nawe wega no kwĩrathĩra maũndũ mega na kũdeclare maũndũ mega so karibuni sana mwĩre maũndũ maigana ũna wa mbere ndina broti ndirakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na rĩu ndirona ndigĩtie tũburoti tũingĩ tũrĩa ndĩrakwĩrĩte twĩ harĩa Rami-inĩ tũtũ ndĩrakwendagĩria 180 wĩhĩke na ihenya last year no kondo nakĩona chance ya kũgĩa na gaburoti gũra rĩu mũrata wakwa kwanza icio ciĩ Rami-inĩ icio he broti ndirikanaga twendirie ciĩ handũ Rami-inĩ twendagia 150 na he mũtumia wanjirire nĩ akwenda kwendia broti iyo twathi tweka research tũigua ũrĩa broti ciumaga 450 na no igua gũrĩte 150 ona kũu niona no kũmaka ndamakire agĩkĩendia na akĩhota gũkwamũka gathĩna-inĩ karĩa arĩ nako ũguo rĩu taici ndĩrakwĩra ciĩ Rami-inĩ Garissa Road ciĩ Rami-inĩ nĩ broti cigũkũra na rĩti nene mũno na hena town ye hau ũguo nĩ handũ ũngĩgũra wenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia ha gũikara you can do that na no ciringi 180 na oho ũngĩenda kũrĩha na thirĩ cigũka 200 wĩigĩre deposit ya 50 balance ũrĩhe na mĩeri 6 oho nĩ ndĩrakwĩrĩte atĩ ũngĩkorwo nĩ ũrabatara mũgũnda ĩka ĩmwe na hau kĩanda twĩna handũ tũrendia mũgũnda ĩka ĩmwe na to ĩka ĩmwe ĩho hena mũgũnda we ũngĩenda ĩka ĩmwe ũngĩenda nuthu ĩka ĩmwe nĩ ciringi 700 na hihi ũngĩkĩhũra thimũ no tũkĩarie nĩguo ũngĩkĩhũra thimũ no twarie ũtinĩrio kĩndũ kĩnini wenda nuthu nĩ ũgũtinĩrio nuthu na kũu nĩ kwega no ũrĩme no ũhande no ũige mbũri nĩ kwega mũno ũguo ũngĩkorwo no wende kũrĩma hũra thimũ ĩyo 0715 99 99 09 ũndũ ũcio ũngĩngũririkania twĩ January wĩ hau we na nĩ wendaga hihi gũthoma ũhoro wĩgiĩ video shooting video editing film production graphic design DJing no wende gũtuĩka DJ no wende gũthoma maũndũ megiĩ animations IT ndakwĩrire gũkũ nĩ kuongiona the best tondũ ngwĩraga ithuĩ kĩrĩa twĩkaga tumikaga sure nĩ tweka kĩndũ gĩtagwo hands on training atĩ mwarimũ ena student hau aramuonia maũndũ mothe ũrĩa mahana akamũhe skills wega practical twĩkaga maũndũ mothe practically ũguo wĩkorwo hihi wĩna mwana waku wĩ hau wĩna mwana wa sister yaku wa brother yaku wĩna cousin yaku mũrehe gũkũ tũmuonia maũndũ maya na ndĩmwĩraga tarũ maũndũ maya megiĩ film video
digital marketing, digital journalism, maundu macio mothe, they are very marketable right now. Ni uru muno ma ukoro mwana waku arikirie thukuru aikarite o hau ati ndumenyaga kothi ire ukamutwara na twi haha undu tungimuonia oke athome na mieri 3 mieri 5 mwaka umwe na mundu ucio akorwo akiani mbeca ciake kari andu igana twathomithirie guku ona rire tutatangathaga, and right now they are making good money. Angiona ni magurire ngari cio ni mekuaga na ndiramuhe stories za jamba na waambie ukweli kabisa, because maya ni maundu mekuo maria mararia thaa ici uguo ri reheia ndwa nyuguku rehei ciana cia nyuguku arikia tukamuhe certificate ndagwika diploma no ku enroll for diploma. Ciana iria cirarikirie thukuru form 4 simualete huku tuwafundisha hizi vitu. Ona angigeuka athome guku kuhura mbica athie campus akambiriria side hustle ya kuhuraga andu mbica akathukumaga na njira iyo kahena thina, akiuka athome uhoro wigi kuoya video athie campus kuria agathie akahuthagira undu ucio wi side hustle. You see, so tuhurire na namba ino ya thimu 0724333313 tufundithanagia wega muno na andu very professional, na ndimwiraga tutifundithanagia na Gikuyu na waigua gitangatha haha na Gikuyu acha. So mwe karibu sana, tuhurire namba ya thimu 0724333313 na mutikagethenge hau na muthie na mbere gusubscribe. Ndamunyita ogeni muno muthenya wa umuthi muriega eroreri yakwa ni mwaka mweru, na muthenya wa umuthi ndi mashinani tore ndamwirire ni ndingiraga mashinani nigetha tugacemania na mafans no ho tugacea ng'ano cia andu aria matahotaga gwikinya studio, na mwe karibu sana. Ndehithirio munini wa kambuni ya Tayari Lands and Housing aria ngoretwo ngikwenderia migunda nao kwa ihinda ria miaka for 6 years now. Na ningwiraga ona kono kwaga kwihokeka miaka 6 ni mingi muno, mungire moigua kaicio kamwe moigwe Tayari mekire no angikorwo na ndirago promise aikorwo ni ukwenda kambuni utagakorwo wina scandal nayo, utagatunywo mbeca ciaku ona hanini, kambuni ya Tayari noyo by the way miaka 6 ni mingi. Na njira andu aria mambiririe kunjindorera tene ni moyo, nitukoretwo tukiendia broti cia Tayari. Broti iria ndina cio kwa ihinda-ini riri ndina broti cihutitie rami kuria mwena wa Kithioko cia 180 cash, na wenda kugura na installment ni 200 ukakigira deposit ya 50, balance ukariha na mieri 6. Ndina broti ingi imwe na ni nuthu eka ndirakwenderia nuthu eka handu ngirima either irio kana mahiu, ndirakwenderia ciringi 250 o hau Kithioko. Na broti iria riu ndirenda gukulaunchira ni ndirakwenderia na broti gukurehera cia Joska na cia kuria Juja. Uguo wikare hau ndugathenge na twarehe project iyo ni njui atiriri ni ugukena muno tondu kundu kwega. So karibuni sana muthenya wa umuthi riu ndina rugano ndirenda tuthikiririe rwa mutumia ndinake haha, na itana kinya rugano-ini nguhe namba ya Tayari ni 0715 999909 0715 999909. Hura namba iyo for more information, na no gicere kuria Thika office-ini cito building tutaka Mco Plaza building 3rd floor room 302. Tuthikirie rugano ruru na ni nyenda kuga maundu maria mugeni wa guthi kwaria ti murugamo wakwa ni murugamo wake. Uguo mwitikire tugeithie tuigue maritwa make tuthie na mbere kuma hau. Karibuni sana. Murega niega muno. Tago Margaret wa Jiko Njuguna. Ni kuongerera thauti. Tago Margaret wa Jiko Njuguna. Njareirwo mwena wa Naikuru. Okay. Ni aciari no umwe ni acokire agikua. Turi o anini. Baba ni akuire turi o anini. Okay. Tutiga turi iritu thutha wa gututiga mamitu nake ari o mundu akiambiriria wira wa kwiendia ngigua niguo arutaga wigana atia turi o anini uguo baba akua ri atutigire gwa cucu agithie wira ucio no ni acokire akiona wira kwa mahua na akiruta na agitutiga kuu gwa cucu na tugiteceka muno ndirio munini uguo ri ngiambia gwetha cibarua kuu kugicagi ngaheo ko ni ibuti ukarima ukarimira mundu ringi ona ukarimira mundu akaga gukuriha. Ndu hindi we munini? Ndi munini muno standard ta kuma 2-3 andu kiri na tha istone ndari mukuru ndarutire wira wa mabuti miaka mingi na nindarora nginya cucu itu iruta wira wa mabuti iruta na no ndirathoma. Okay. Koguo no ni ndiregurira uniform
Ingĩona ndathi ngaruta ibuti kwa mũndũ akangũrĩra wĩ uniform na akagũrĩra ciana ici ingĩ na ngona no wega tondũ hatiarĩ na otherwise. Okay. Ngĩenderea na wĩra ũcio. Mami nĩ okaga. Okay. Rĩmwe. Kugwa cucu. Rĩmwe okaga rĩmwe na nĩ egũka rĩngĩ thutha wa mĩeri 6 agaikara agoka thutha wa mĩeri 6 tũkamwĩra twĩna thĩna. No we gũtirĩ ikinya oyaga rĩngĩ rĩa gũtuoya tũtware kũrĩa ikaraga. Atũra tũikare kũu onake ikaraga ndaraikara maica mega tũgakĩũmĩrĩria. Mbeca iria rĩngĩ atigĩra cũcũ rĩ guka nake arĩ mũnyui wa njohi. No cũcũ ndarĩ na hinya guka akoya agathiĩ agacinyua ciothe. Okay. Tũgatigwo tũtirĩ kĩndũ tũkenderea ona maica mau ma gwetha ciĩbarũa. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndathire kwa mũthuri ũmwe gĩbarũa na mũthuri ũcio nĩ aheire gĩbarũa kĩa gũthambia nyũmba gũthambia tũindo gwake. Ndarĩ na mũtumia? Gũtiarĩ na mũtumia. Mũtumia wake nĩ akuĩte tene. Ona akuĩte anga mbere ya mami witũ. Baba wanyu kana mamu wanyu? Mbere ya baba witũ. Tũgĩikara tũgĩikara mũthuri ũcio ahe gĩbarũa rĩ nĩ anyitire kĩa hinya mũthuri ũcio. Ndĩ mũnini ndĩ thiri tũhingĩte ndirikana kwarĩ kĩndithemba-inĩ nĩ anyitire kĩa hinya na akĩnjĩra ndikere mũndũ na ndera mũndũ nĩ ekũnjũraga. Ndiaugire na ngĩikara na ruo rũingĩ. Ngĩikara na ruo tondũ nĩ ndaturagwo piũ nĩ ndauraga no ndirĩ na ũndũ ingĩahotire gwĩka ũngĩ tondũ wa mbere ndingiuga twĩ itũũra rĩmwe. Ngĩikara mwarĩ itũũra rĩmwe? Twarĩ itũũra o rĩmwe. Ibarũa nona mũndũ ethaga o harĩa ũrĩ tondũ ndĩrĩ o mwana ndiũĩ kũndũ kũingĩ na twarĩ ageni kũu nona twakoretwo twarehwo. Mũthuri ũcio nĩ anyitire na akĩnjĩra nĩ ekũnjũraga. Ndierire mũndũ ngĩgĩa maumivu maingĩ mũno no ngiũmĩrĩria. Ngĩgĩikara na thĩna wakwa ngĩikara ndaikarire ta mĩeri 3 na thĩna ũcio. Although Ngai no mwega ndwani affectire handũ. Na nĩ ndendereire o gũthoma na ngĩenderea ona gwetha ciĩbarũa. Ndakinya 6 rĩ nĩ ndorire kwa cũcũ. Ngĩthiĩ Nairobi. Ndahambire o ngari na ti Nairobi njũĩ. Warĩ mũnene? Ndiarĩ mũnene ona ngari ngwĩciria ndiarĩire tondũ ona ti mbia ndarĩ nacio. Ndahambire makari mangĩ metagwo Eldoret Express. Ikĩnjiga Nairobi. Njiga Nairobi ngĩambia kũrũra kũu taũni ngĩethaga wĩra na ngĩũrũra mũthenya mũgima tondũ ndathiĩte kĩrũcinĩ. Ngĩũrũra rĩrĩa ndonire ta kwerekeire gũtukana nĩ hũtire. Ndirĩ mũndũ njũĩ ndirĩ mbia nĩ hũtire. Gĩtonyaga kioski-inĩ karĩ hau karĩ na mũtumia. Ngĩmũria kana nĩ aiguĩte mũndũ kwenda mũndũ ũrenda mũndũ wa kairĩtu ka wĩra. Akĩnjĩra ena mũrata wake oĩ na hĩndĩ ĩyo anga gũtiarĩ thimũ koguo no njikarire hau tũmweterere. Twamwetereire na mũtumia ũcio akĩhe tũkeki endagia tũkeki tũjuici akĩhe tũgĩeterera mũtumia ũrĩa agĩũka nĩ mũithĩramu. Agĩũka akiuga nĩ arendaga kairĩtu ka wĩra na tũgĩthiĩ gwake Kawangware. Tũgĩthiĩ tũgĩikara nake Kawangware. Tũikara nake Kawangware tũgĩikara we ta mĩeri 3 na mũthuri wake arĩ o kũu arĩ na gatuko hau hakuhĩ. Koguo mũthuri wake nĩ acokaga nyũmba nĩ agĩraga cai wa thaa 4. Mũthenya ũmwe nĩ acokire nyũmba ngĩciria agĩra o cai. Agĩũka na agĩtonya na kũu thĩinĩ na agĩtana. Ndathiĩ rĩ anjĩrire haica ũrĩrĩ na ndute nguo. Na nĩ ũndũ ona o waguoya o ũrĩa wa mũthuri ũrĩa wa gĩcagi-rĩ o ũguo anjĩrire noguo ndekire. Ngĩkĩruta nguo na akĩnyita kĩa hinya na akĩnyonia kanyamũ karĩ ta gapistol ũguo karĩ kega ka maheni.
Makĩnjĩra wona ndauga ndaera mũtumia wake ndeto icio ekũnjũraga na kanyamũ karĩkũ. Sawa niĩ ndiaugire. Okay. Ngĩikara. Ikara ta mweri na nuthu kana ĩrĩ. Ngĩambia kũigua yani ndaigua gũtahĩka ndirarĩo nĩ nda ndirahotana na kũrora kana gakandoraga. Okay. Ngiuga nĩ ngwĩra mũtumia ũyũ. Ngĩmwĩra niĩ rĩ nĩ ndirĩ na mwĩrĩ mwega. Ndirarĩo ndĩ nda mũno na nĩ ndiratahĩka. Arĩ mũtumia mwega akĩndora thibitarĩ. Na ngĩthimirwo na gũgĩtuĩka ndĩna nda. Gũtuĩka nĩ nda rĩ na tũgĩcoka mũciĩ tũgĩikara ta wiki ĩmwe. Twanina ta wiki rĩ akĩnjĩra rĩu rĩ kũringana na harĩa twakinya rĩ nĩ ndĩrona wĩinũke. Nĩ ũkũmenya njĩra ya gũthiĩ kwanyu. Ngĩmwĩra wandwara stage nĩ ngũme. Ngĩinũka gwĩ cũcũ. Ndainũka gwĩ cũcũ rĩ ndiamũhenirie ndamwĩrire ma. Ngĩmwĩra niĩ kũu ndĩrarĩ ndĩrathimirwo na ndĩrerwo ndĩna nda. Akĩnjĩra rĩu tũgwĩka atĩa na nona niĩ ndirĩ wĩra ndirĩ mbia. Ngĩmwĩra reke njikare ndagĩa mwana rĩ nĩ ngũthiĩ gwetha wĩra. Okay. Ngĩgĩikara na ngĩgĩa mwana ona mathĩna ona gwetha cibarũa icio no ndethaga ndĩrĩ ona ihu rĩu. Na ngaruta na mĩnoga mĩingĩ na ngĩgĩa mwana. Ona ndagĩrĩire mwana ndamũgĩrĩire mũciĩ. Tondũ na tũtiakĩrĩ nginya mbia cia gũthiĩ thibitarĩ. Mwana nina mĩeri ĩna rĩ ngĩra cũcũ niĩ nĩ ngũthiĩ. Ndonete airĩtu akũndwara taũni. Ngĩmwĩra niĩ nĩ ngũthiĩ ngĩmũtigĩra kana ka mĩeri ĩna. Na ngĩthiĩ. Okay. Ndathiĩ rĩ ndatwarirwo wĩra wa kwĩyendia nĩ airĩtu acio. Na ngĩambia. Okay. Na ndiarutire ihinda iraihu. Ndarutire ngĩteithagia cũcũ kana kanina mwaka rĩ. Ngĩona mũthuri. Okay. O kũu wĩra-inĩ ũcio. Ngĩona mũthuri na akĩhikia. Na akĩndwara kwao. Okay. Na akiuga nĩ ahikania na tũgĩcoka kũu taũni. Okay. No rĩu mũthuri nake agĩtuĩkaga wa kũhũraga o mũthenya. Agoke mũrĩu akahũra ndaratũhe irio na no ndĩna kana. Tondũ nĩũkagĩrire rĩu. Ndĩkagĩrire. Ndikarire itarĩ tondũ nĩ ndonaga cũcũ nake nĩ arateceka. Ngĩũka mũthuri agĩtũteca. O hĩndĩ tũtarĩkĩtie ngĩgĩa ihu rĩngĩ. Okay. Ngĩrigwo rĩu ngwĩka atĩa. Mũthuri akĩnjĩra rĩu wona nĩrĩ nĩ ihu rĩngĩ no nĩ mwana. Ũrĩthiaga kwĩyendia na ihu rĩu. Rĩu no arakwĩra ũguo? Nĩ mũthuri wanjĩrire. Ndamũtigaga nyũmba na kana gaka kanene. Ngathiĩ kwĩyendia na ihu. Mbeca iria ndakĩona rĩ tũgoka tũkarĩana. Na ndagũkũria eka ũguo? Niwe wanjĩrire. Ũguo niĩ nĩ ndathiaga njũĩ nĩ anjĩtĩkĩre. No na ngĩthiĩ ngĩonaga nginya tarĩ wĩra mũru tondũ nginya mũthuri nĩ agĩtĩkĩrĩte. Na ngĩruta nginya ngĩgĩa kana karĩkũ. Okay. Na rĩu wĩ mũritũ andũ no maragwĩtĩkĩra? Nĩ metĩkagĩra matiregaga although no stress nĩ mathĩna maingĩ. Tondũ ona ũgĩthiĩ na mũndũ ũcio rĩ ũrĩ ona maumivu. No ũgakĩũmĩrĩria tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na nĩ ũrenda ciana ici ciaku irĩ na ngĩenderea. Tũgĩthiĩ na mbere ngĩgĩa kahĩĩ ga kerĩ. Mũthuri akĩnjĩra rĩu rĩ rĩu niĩ ndingĩhota gũtigagwo na ciana igĩrĩ. Ũmenye kũrĩa ũgũtwaraga kairĩtu na niĩ ndigagwo na kahĩĩ. Ngĩmũria rĩu ndĩrĩgĩtwaraga kairĩtu nĩ ũmenye ũrĩa ũgwĩka. Ngĩtigana na mũthuri tũgĩtigana ũguo na akĩnjĩra we nĩ egũthiĩ na kana gake. Akuire kana kau gake kena mĩeri 3. Na agĩthiĩ nako. Na niĩ ngĩoya mwana wakwa ngĩmũcokia gwĩ cũcũ. Tondũ ndarigirwo atĩrĩrĩ ona ndaikara nako gũkũ rĩ ndĩtigagĩra ũ na gatiramenyerete gũtigwo keika. Ngĩcokeria cũcũ mwana. Na cũcũ agĩikara na mwana na niĩ ngĩenderea ona wĩra ũyũ. Ngĩruta wĩra warĩ na mathĩna maingĩ, kũhũrwo, kũherithio,
guteo mutitu kundu twathiaga tugateo mutitu ndariria wega we muragurirwo njohi ni andu marariega muno mundu akurika ni urite akakune bio gathi ukaria akamwira mukero muingire ngari tukaingira ngari tutiamenya kana ni ndawa twekagirirwo kana ni ithumiri twitahotana na njohi tutiui tugathii rucini tugekora mutitu kwindi twekorete mutitu wetagwo tweragwo ati ni mutitu wa Menengai na Ikuru tugikora kuu mutitu ai tugiteseka ngiona aca Kenyambe njoke gwi cucu nyambe ndimwire wira uria ndutaga auge wira ucio kana ni mwega na ngithi ngira cucu cucu akinjira ni ndigukwira wira ucio ni mwega wira ucio ti mwega no riu ri urona to gwika atia na wira uyu watiga wira uyu ri turiria aki na mwana uyu endelea na wira ucio uyu ugethaga wira ungi ngithi none cucu anyu gicoka ni ndacokire endelea tu ugethaga wira ungi wona wira ungi ri ndukage kuruta ngithi ndacoka guku ri ngithi ngiandikwo wira wa kirabu ndandikwo wira wa kirabu ngithi shoti ya 3,000 muthuri ucio akinyitithia na ngithi ngikara rumande mwaka mugima ito ndagire nuna ndathi kuria ri kurigana na ni ndagire mbia cia kwiruta na bodi na ndathi kuria ri ngirwo mundu athia ukarega ciro ucio ukaheo bodi ngiciria hi bodi ni njega ni nguru ni ngwiruta ni nguma bodi ira ndaheirwo ndiahotire kwiruta tondu nona cucu ndari na mbia cia kundutira ndikara mwaka mugima ndaikara mwaka mugima ri muthuri ucio agiuka akinjuria atiriri wona ndakuruta ni uguka ume urute wira urihe mbeca icio ngimwira ni hatiri na the tondu na ni ndirenda nyume ngone mwana wakwa ngiuma na tikuya ate waiyite aca tikuya ni haria riri nona ni ndithomete koguo ri ndathi haria ri mathabu ona ni marahingica ona mienderi-ini to ndari counter ngicoka ngiuma na ngicoka kuu ni atuhete turumu hau muiretu waikaraga kuu rumu icio ri ndiakimenya wira uria arutaga no we ni kwiyendia endagia ni ndiamenyaga ndacoka ndauma kuria ri akinjira atiriri umenyaga wacoka wira na nduririhago urirutaga ku mbia aca mbia nyingi ciari 3,000 3,000 ciari 3,000 muiretu ucio akinjuria riu tondu nduririhagwo ri urirutaga ku mbeca nimura ni ndirikaraga uguo ri kindu itageka ni kuinuka itakainuka tondu ndingikiinuka itari mbi akinjira urika atiriri ithe nduhetwo nyumba haha ndahetwo kanyumba na hau thutha kanyumba gaka uriendagiria guku o ukirutaga wira uriku ukirutaga wira woya na mundu ku kirabu oka kwira mutonye na hau mugatonya ukahinga kaunti yo mukaingira mukarikania akakunengera mbi ni ndarutire wira ucio ngiruta wira wa kirabu o ngiruta wira wa kwiyendia na ngiruta muno riu nirahota guthukuma ndirahota riu na ngakiona gia kuhe cucu ndagika ya mwico muthuri ucio ni amenyire na nyumba iria ndaraheaga ya wira ucio akinyingata anyingata ngirigwo uria ngwika ndoirwo ni mundu wari customer mundu rume wari customer hau no wanjoire akindwara gwake tondu na gwa kurara muthenya ucio ndiri nake andwarai ni andu a mutumia wake koguo ndiriumira gabara ndirithia kundu ndikaraga ku akinjira riu umenye kumanagia na ndagika ino ni ndakuhikia no atuika mutumia wakwa ngimwira riu ni to ni ndi ciana ri ni ndi mwana ndiugaga ciana tondu ri ona ndiwe agithire ku nduro wamuona ndi ndamuona ndimenyaga athire ku ngimwira ni ndi mwana wahikia tugwika atia ngijira ni tukumugira no anjirire na kanua ni tukumugira no horo githi tugikara na wira uria twarutaga kuu munene na muthuri ucio no wakunywa njohi ati ndungi oka na mbia ni mukaingira kirabu mukaria mukanywa njohi o uguo tu tondu wikaraga kwao uguo gutire nyumba arihaga gutire ki ai ngikara ngiona ihi
mwana wakwa nĩ arahũrithĩka ngĩũra kũu ngĩthiĩ taũni ĩngĩ na ndathire ndĩrĩ o wiko na gũtirĩ mũndũ wanjĩrĩire ngĩthiĩ ngĩkora airĩtu marũgamĩte ũguo tũrũgamaga kũrĩa ndĩraumĩte ngĩthiĩ na niĩ ngĩambia kũrũgama hau ndahũrirwo nĩ ahiki kadhaa nĩ mahũranaga oka atĩ no nginya ũrute kĩndũ nĩguo wĩtĩkĩrio kũrũgama hau ndahũrirwo no arĩa mokire kũhũra ngĩkĩmahe tũmathĩna rĩu nĩ mũrangano mũrangano makĩnjigua na magĩtĩkĩra ndũgame ngĩrũgama ndũgamĩte nĩ ndĩraiguo makĩaria ĩyo makĩaria makerana ũrĩa mũndũ ti mwega rĩu we niĩ ngaigua makĩrana mũndũ ũrĩa ũroka akĩhĩtũka ti mwega nĩaitanaga atĩ nĩaitanaga ndarĩhanaga nona nĩ marauga mũndũ wa ũcio ma point rĩ agoka akanjĩta mũndũ wa ũcio mara point marauga nĩaitanaga rĩ agoka akanjĩta anjĩta rĩu ngarigwo nĩ gũthiĩ kana nĩ gũthiĩ ũcio marauga nĩaitanaga na magoka makandeithũra na nĩ gũitwo biũ nĩ gũitwo gwa kwenda gũkũraga agũitĩra kĩ ndiũĩ ũcio niĩ wa mbere ndiũĩ aitanagĩra kĩ wa kerĩ nĩwe wanjitire nĩ kũmwĩra ahũthĩre condom rĩu ũyũ wa mbere agũitĩra kĩ wa mbere twathire tũgĩikarĩra ũrĩrĩ na nĩ tuokĩte nĩ ndamũkuĩire kabagi ka haha na njohi kũigĩrĩra tu metha-inĩ ũguo na ikarĩte haha rĩ ndathitũkĩire niĩ nĩ andũgĩire na nĩ anjitire akũria kĩ ingĩkwĩra anjitĩire kĩ ndauga mbu ndokire rĩu ndiũĩ ũrĩa eciririe niĩ ndiũĩ ũyũ wa kerĩ nĩwe wanjitire nĩ kũmwĩra nĩ kũmũrutĩra condom mũhuko ngĩmwĩra ahũthĩre ici akĩnjĩra ndarĩ ahũthĩra kĩndũ ta kĩu ngĩmwĩra ĩhĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra yani ngĩambi kũmũiguithia nĩ kũrĩ mũrimũ ũguo akĩnjita piũ kũndũ ndarwarire ngĩaga gũka thikũ ta cigana ũna na ndiko gwa gũkoma twakomaga kũndũ gwetagwo bustani gwakomagwo kĩharo ngĩkĩruta wĩra o ũcio na mathĩna ngĩruta ta mwaka na nuthu akĩndwara kwao Kiambu na rĩu tũikaraga kwao na tũkĩgĩra mwana ũrĩ kũrĩ ũrĩ wĩ gwa cũcũ kairĩtu mwana kĩhĩ nĩ gĩathire ona ndingĩkwĩra athire kũ tũgĩthiĩ Kiambu na tũgĩikara o mĩaka ta ĩtatũ ngĩgĩa ihu rĩngĩ rĩu rĩu rĩa mwanake ũngĩ rĩu ũrĩa ndĩ nake rĩu ũyũ mwarĩ nake ndugo ũyũ mwathi gũikara kwao ũyũ ndathi gũikara kwao Kiambu rĩ nĩ ndagĩa ihu ndarĩa ihu aciari ake mambia nĩ mambia kũrehe thĩna nĩ wahikirie mũtumia wĩna mwana gũkũ gwitũ gũtiendaga ũguo ethai kũrĩa mũgũtwara mwana na makĩrehe thĩna mũno mũthuri akĩnjĩra rĩu handũ ha gũikara haha rĩ nĩ tũthamĩre kambĩ nĩguo aya matige maũndũ tũgĩthamĩra kambĩ na tũkĩenderea ona gũikara na ngĩgĩa kana ndagĩa kana rĩ mũthuri agĩbutwo wĩra kũrĩa arutaga abutwo ĩkĩbindwo tũcoke kũrĩa mũciĩ tondakĩrĩhaga nyũmba kwao rĩu kwao gĩcoka kwao na tũgĩikara na ngĩgĩa kana ndagĩa kana rĩ ngĩgĩa tũmahatha gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ nĩ ndagĩa tũmahatha twĩna mĩeri ta ĩrĩ gũgĩtuĩka ĩhĩ ciana ici thĩtigĩrĩ ũũ nĩ athiĩ atũtigĩre kamwe akue kamwe rĩu no uma na idea ĩyo nĩ mamu wao nĩ aciari ake kenjuge nĩ andũ wao matiranyenda no matirenda thiĩ na ciana ciao na tondũ marona ndingĩtĩkĩra gũtiga ciothe rĩ maugire ndige kamwe thina kamwe ngĩrega na nĩ ndaikarire ngĩtũreraga nginya ndagĩka ya mũico ngĩona rĩu ona mũthuri nĩ aingĩrire ngurubu-inĩ ĩrĩa ya ũregani nĩ arenda rĩu niĩ thiĩ mũthuri ona arenda ndige twana tweri nona rĩu nginya nĩ ambirie kũherithia nĩguo ndakare thiĩ ngĩmwĩra niĩ handũ ha maũndũ maya mothe rĩ reke niĩ thiĩ
ngiona handu ha muthuri uyu ambie kuherithia ri na ni ingira group-ini ria piu ri riu ni manyitana na manyitana riu naria arenda athie ngimura ni nguthie ngutigire mwana uriku ngutigire mwana uyu akinjira undigire gaka na kau uthio gacenjie ritwa ndigacenjie kwao tondu ndatuite kwao ndigete gwitu angikimura ni sawa tondu ona hatiri otherwise ngithie ngikua riu kairitu na kamahatha gaka kamwe ngitiga kamwe ngicoka na guku kiriu guku ndacoka guku ri kana karia gakirwara gaka riu kamwe woka nako na no agacenjia nginya ritwa ndigacenjetie gakirwara na gakirwara muno muno thutha wa mieri 3 ngirigwo gwika atia na kuria ni nderirwo ndikanacoke ngikainukia ni cucu na ndoi cucu ndaumite amenyete ndina kana akinjuria wandehera kana kangi ningi ngimwira ihio na tikana ndakurehera ngukaga gukuria ciuria ciganona iguru rigie kana gaka ngikimwira kana gaka turari tumatha kamwe ngitiga gaka nako ri ndoka nako ni kararwarire ngukaga gukuria ngugeka ati akinjira oya kana kau gacokio ku gacokio ku na noguo ndekire ngicokia kana twathi tomuthi twaikarire thiku ta 3 ndugu kwa muthuri ni ndaikarire tondu ona ndoka nako na ni karwaru ona nao matingitikira ndematigire kana karwaru ndaikarire thiku 3 kana karia gagikua we nigakua ni mahatha meragwo matitiganaga niguo cucu anjirire no riu ngigatwara ri kwari late kana karia ni karwarite muno tondu na nona ringi kararwara nduri mbia cia gwatwara thibitari gathire gagikua na gakua ni ndaikarire na kana gagithikwo ikaria kangi karia keho ni ndagakorire ona marakarera ona riu gakoragwo kuo tugikara wiki riu iyo nona wiki ni riu ni mago support maundu-ini maya makire maundu mothe ona mahanikire kuu ona guthikwo oku gathikirwo kuu yani uhoro ugithie wega ona yani ona mundu wanyonaga ri eciragia ni ndiracokire hihi no ti gucoka ni ndacokete ni mwana watumite njikare kuu na twarikia ri ni no gucoka ndacokire na guku ndacoka na guku ngicoka wira uyu wakwa wa kwendia na ngienderea ngiruta wira handu ha riu ngiuga riu ni ndikahika ringi riu nguruta wira wakwa focus na kurera mwana uriku uyu ngikara ta mieri 3 nyina wa mwana ke uria agikua uyu riu mwagite nake tumatha agikua ani wa wareraga kamahatha nona muthuri ri agikiuka akinjira mami ni aragikuire na riu to ni arakuire oka na mwana uyu oka na kamahatha gaka kamwe akinjira tondu mami ni arakuire ri ni ndingihota kurera mwana na thi wira nikio ndakurehera mwana uriku uyu naikara nake ni ndimuteitha agindigira mwana na agithie ni ndigana kumuona kuma hindi iyo ni ndamuona riu wina ciana igiri ni ndatigwo na ciana igiri na karia kangi nduri wakona karia gathire karia ndi ndakona ona umuthi uyu turaria ni ndi ndakona na maitho no ni njui ni hari kana ngiruta wira wakwa ngiendia gukiambia anko ciakwa ni kwari na anko na ngiteceka uguo no matieyumiragia hindi iyo macokire kwiyumiria twacamania guku ni turacamania guku tauni utuku no turacamania nao na ni marona ni kwiyendia ndireyendia makiambia gwika atia makiambia inegene kuga ona ndiagirwo guthiaga kuria kwao ona twacamanagia ni ndukanjitage mama tondu ni kwiyendia uri ngira mama na tondu wina burotiri he nyumba imwe njikare njethage cibarua undu itarariha nyumba ndirituhagirwo njethage twibarua noko ni kuhura nguo kurimira andu mama ni aregire
makiuga ati cica iria ciakwa ri ticirutwo kuria cirehwo guku njikarage nao niyo na ndirege tugiuka no mwe twambire tugiuka no mwe uria munene ani ucio munene tuoka nake ni ndoka kumuonia wira wa kwiendia. Sister ni ndokire kumuonia wira wa kwiendia twiendagia guku turi au turiana ngimuonia nake agoka koni uria warehwo nake akagwira uria tuonanitie riu guku twendagia turi iretuana. Ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti ndinacio kuria mwena wa Gitengera. Broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area, na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Uguo kuma Gitengera town ti handu hanene. Uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku aikoni wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu ngisetwa family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera. Na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutiri kindu gutari nakio. Kwina mathibitari maingi muno, kwina mafegi gutiri fegi gutari, ma supermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Uguo ni kundu ungithie no seto immediately. Na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria. Broti ci ndakwira ni ciringi milioni 5 peke yake, na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria ciri ni handu hakurite muno. Uguo ni kuga hena thitima, kwina mai, indo iria ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa iria ikuria ni mikawa miega ungithiaga ma gardens, ungithiaga kahore na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari. Ni njui ni ukunio mbica icio ciothe hau. Ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana. Asanteni sana. Ndingiahotire kumaiga nyumba ndimaheage irio no na TB orona cina kureire ngimera ni mundu ethambe tuthiwe tukiambia kuruta wira nao tukiambia haranio turaikara nyumba imwe turire tuana tukiambia haranio twarwaga o muthenya sister cia kuri twarwaga o muthenya thaa ingi ugakora turaruira mbia thaa ingi ugakora turaruira arume o kuu tauni tondu mugukoma nao muri othe muri sister cia kuithiwa nyothe we wathi no uyu na ni arenda ucio ungi ona ukamwitira no ringi hakagi umwe utarenda uguo urarakara to turaturwaga na tukirwa ihinda iraihu no ni twacokire mundu agikombora nyumba yake mundu akiambia kwikaria ni twacokire tukihura muthuri ungi turiana mwamuria ki muthuri wene muthuri ucio akomete na ithu turiana kai o uguo azin muthenya umwe kana maita tofauti umuthi agokageta uyu ucio agokageta uyu no we wamuria agakwira uyu best yangu ndathondekaga nioi twi sisters no nioi riu nie twi nake ri atuaga aya ni aratake na ni aratakwa ndatua ni akomaga nao rucio agokaga koma na uyu uguo na ringi agataima ndire kuo ageto na magakoma nake no na ithu tutiakire na thina riu kire ekire muthuri ucio ri ni gukanaga sister karia gaitu kanini nyumba kuria twaikaraga ithu tugoka turi atatu tukamakora nyumba toro tukimuhura Ruga gasista kanini kaigana atia ni mundu mugima mundu mugima onake no na mwe muthuri ni aramenya ati inyuĩ mwe ma sister ni mukumuhura muno ni twamuhurite tukinyitwo ndakuhota kwiyuriria twari ingi na acio angi ni anene matiana tani aya ni anene tukinyitwo tugithie prison na tugikara tukikara ta mieri 6
tuli ana uguo muthuri uria niwe wokire gutuninira cira tondu anga ni akionire mahitia mario make twauma tuoka muikara ihinda rigana tandatu wewe muri ana nginya gacita kanini mwi kundu kumwe hindi iyo twina ciana twi kundu kumwe o mundu ena ciana ni ndakire na ciana ithi ndi na ciana ici igiri riu hindi ciana na yangio mundu athiaga na ciana ciake prison iya o mundu ena ciana riu we ena igiri na yangi mundu ena kamwe oye kari mucio ana kuoyo tugikara mieri 6 tukikara mieri 6 ri tukiuma ri twagikorire ona indo citu ithitie arutirwo nja riu na hati mundu muhiku no umwe atire mwekora indo ni ciarutirwo nja tondu nyumba iyo nirenda gukomborithio mutirihaga indo ni ciarutirwo nja tuoka ri twacokire zero tutire onaki tutire atia tuoirwo no muthuri uria muthuri uria no watuoire na gitutwara gwake mutumia wake ari gicagi aikara gicagi muthuri ti mugiku ni mubaruia riu mutumia wake ikara gicagi we niwe wikara guku riu riria okire atuninira cira ri twauma twambirie kuraniria hau riu tuguthie kuithe twaraigua agituria atiri kwani amuna kwa kwenda tukimira tutire na gwa guthie tondu ni turamenya ona tungithi kuria mundu araikaraga nyumba iyo ni already ni ngomborithie indo icio ringi ona ni nyendie kana kuiyo ciarutwo ciaigwo hau njari ona kuiyo tutwira ni tuguthie muikare kuguo no korwo ni thiku cigana ona mundu eba gwake atutwarire gwake alafu gacingu egututwara gwake twambiririe guthi wira tugucoka wira ndakumuhuthira muri othe nyingi riu ona tuhuthira tutire na otherwise ni egwika uguo agatwira umuthi inyu atatu muthi wira tiguo noyo niguo atwiraga na to tutiari na otherwise twatigaga ucio uga riu ni wira uriku mwathi twathi kwiendia twathi kwiendia tukamutigana na umwe na ciana ikarirwo thi nao magakoma tugathi tukeyendia tukarikia nginya rucini tugoka muthuri thinde kuroka guthi wira rucini tugatinda kuu na ni toikarire kuu gwake mweri mugima rucio kauga inyue na inyue atatuthie umuthi ndirenda uyu kwanza ambagia na uria mukuru uguo riu mukuru tiwe mukuru ni ni ambagia nani athiaga uguo ndika ni eritwo ni mundu uguo niguo tufuatanite ndiui tukikara nake ni atuteithirie tuge ni njuga ni ni atuteithirie tondu riri konda twiki uguo tungiikaraga ku kai riu ni gumuteithia kana ni kumuhuthira gututeithia na kutuhuthira ciothe hamwe tugikara gwake ta mieri iri yathira ri tugikomboranira riu nyumba imwe o buroti iyo na ni murahota kwaraniria twaragia wega muno ona ndungia ona thaa ici twaragia wega piu o buroti iyo tugikombora nyumba yari hau mwico tukiambia riu guikara nyumba citu tuikarite ri sister itu mwe akirwara na agikoma thibitari tutire nginya mundu witu tungithie kuririra akirwara agikoma thibitari agikara thibitari ta mieri 3 no tuthia kumurora thina uria wariho ona ti kumurora biru akinya kuma thibitari tugiteseka mama witu umwe ngithie kwa mama ngithie ngimwira ngikimuhe rugano ru ona tutiamerite Jerry ni arakomire thibitari ni ni ndathire kumuhe rugano ru akija rugano ru rwakuri ndathire hake wira-ini kija thiuke gwakwa hwa-ini uhe rugano ru we itingithie njui ni mama witu ngithie ndahikanetie none acokire akihikania thutha-ini ndathi gwake hwa-ini ri ndathire ngikara thi nyambie kumuhe rugano anjirie amba utige kuhe rugano andu matiaragia maria hutu amba wingira hau wambe uruge turie ngingira hau ngiruga ni brother ya mamu wanyu brother ya mami o uria wanegenaga ni turendia tauni hindi wanegenaga ni ndirendia tondu hindi yo ndari ndiika ndathie anjirie nyambe nduga ngiruga tukiria
twaria anjirire atiriri atonyire na hau thiini yari nyumba ya rumu 2 akinjira atiriri ati hinga murango ucio ungore na haha riu na hau athii na kuu thiini niko ni bedroom okay kihinga murango na to ni ndiramuhete karugano ndeciririe atiriri ndatonya na hau athia ne mbia okay nyume ngathie kuruta hau ndatonya na hau anjirie maundu ni meri ukome haha tukome nawe rucini tukaroka gukira tuthie tukarute nderi thibitari oko ti uguo nduri mugiriririe ingura murango ucio wiki atia ume uthie ni ndwaria hai ngigikara hau riu ndecirie mwico ndekorire ni ndahamba uriri ucio ni thina ti kwenda ngihamba uriri na tukirara na mama uriri ugikia ni arutire njeri ni arutirwo thibitari na akiuma na tugicoka mucii na mama akinjira ndikanere cucu ndeto icio na ni cucu itu ndamwendete muno ndacokire ngimuhe uhoro ucio cucu ni ndamwirire na kirakara muno cira wari munene oni nginya gwita nginya mama uyu wanyu ni amwitire na akimuria mama kuga atia ni aregire hau neho mama ambirie kwira cucu atiriri ati ngwiraga iretu yaku nginya kwenda ni mendagia ona atari kumaigirira ngwira ni mendagia riu ni okania kuhenia ni turakomire nake ukindora uguo ni no njike uguo nake cucu akamwira ni ndinauga no wike kana ndungika ona wanjira ni mendagia no ngadaugire matiendagia ndia mateteire ona ndingi gutete no ni ni gukuria ndakuria tondu menye ni mwana wa mwari wanyu cucu ni mama ni arugire na akiruga ona cucu arakuire mamenanite matekwara-niria ngiuma hau kiuga ni riu ni ndikuikara ringi nguikara uguo njethere ciana ciakwa ngikara piu ngikara ta miaka 5 itekwenda kuona mundurume ati uranjira ni kuhikia arume no wengire onao kuhikia kana ki no ndagika mwico ndonanire na mundurume ati wa kuhikia ni wa kunyumba njigua makiuga ni kumbu akinyumba na tugikara piu na muraikara nake na we ndaruta wira we no murari aki ni ngithia kwendi haya ndaramaindi aca ona ni tuthia nake yakaingira kirabu nawe ugathi kwiendia ona mbia iria wona ri ukamba ugathi ukamugurira njohi na maisha mega atia anyuage hau ndagikare uguo kairorikie wira muinuke na tugikara akiambia nginya kuhuraga tondu na arata ni marakwira muthuri ni arakuhuthira uru na ngatigaga nginya kumugurira kindu akiambia kuhuraga niguo ambia kuhuraga akiingirirwo ni andu muno akiona ni ari huru to nginya hende anyitithitio oku town ahurire ku tone ya kuhura muno ni athamire agithii athire athigire na ihu yakana gaka ndinako athiga na ihu ri athiete niguo ndamenyire ndina ihu ngirigwo riu ria gwika otho sister mutikaranagia o mundu ikaraga gwake amona maikara guku muthuri ni athia ndiga na ihu ngirigwo ria gwika no tondu ndire no ndungi na aya angi ni marenda kuria ri ngienderea kuruta wira uyu wa kwendia ona ndina ihu na ngirera ihu ketuge ndirarera ihu nginya rira igana ndiri oku tondu muthenya uria ndathire guciara ndaumire rucini guku ngithi guciara hwaini no ndararite ona mundu muthenya ucio ndararite na mundu ndaumire kwa rumu rucini ngiinuka wi murito riu niguo ngaciare hwaini ngithi ngiciara
ngĩciara ngĩikara thikũ 2 thibitarĩ ngiuma. Ndauma ndaikarire gwakwa thikũ 5. Ndaikara thikũ 5 ngĩcoka wĩra. Atĩa? Ũguo ngĩcoka wĩra thutha wa thikũ icio. Ũtarĩ mũhono? Ciana ici ingĩ itirĩ gĩa kũrĩa, ona ni mwenyewe ndirĩ gĩa kũrĩa. Ndaikara hau rĩ nĩ ngũteithĩka, na gũtirĩ mũndũ ũngĩũka. Ithuĩ andũ aya kwendia nĩ oru mũno, gũtirĩ mũndũ ũngiuma ona kuu atĩoka gũkuona gwaku. No ũmũkorire mũcamanie kũria hia koragĩire mwana rĩngĩ akũnengera ona okorwo nĩ 100. Koguo ngĩona kaba ndĩtwarĩte manyone. Ngĩcoka wĩra na mwana wa thikũ 5, ngĩmũtigĩra twana tũtũ tũngĩ. Hau niho ndacoka na gaka thaa ici kena mĩeri 2. Ngĩcoka wĩra na ngĩambia kũruta wĩra. Nĩ ndutĩte wĩra ũcio mĩeri ĩno 2 nĩ ndecekete piũ na kana kau. Ona nĩ ndĩrahũrĩtwo mũthenya ũngĩ nĩ gũkoma na mũndũ ũtarĩ mũhonu na akamenya. Kana gaka gũkũ ũnyitĩte? Kena mĩeri 2. Tamba ũthiĩ ũkarehe tondũ ũkonania ndĩkone. Tiga gwakunĩkania. Ũgĩ. Rĩu rĩ, takarũria na gũkũ. Kaĩ. Uga kena mĩeri 2? Kana na mĩeri 12. Wakagĩire rĩ? Tarĩki 12 mweri wa 11. Ndikamenya ũndũ arĩku. Ũkamĩona? Thutha icio thia ũgũthiĩ kwendia na ũke ũkongithie? Ndũgwĩtigĩra gatikarore? No Ngai ũkagitagĩra kenjuge. Na wĩ hĩndĩ ĩyo ũgĩthiĩ kũheo mwana nĩ wamenyire kana wĩ mũrwaru kana wĩ sawa? Tondũ nĩ ũkĩendetie mũno. Nĩ ndamenyire. Mũndũ no nginya ũthimwo. Wĩ sawa? Rĩu atĩ ũgatigagĩra ũ? Ndĩgatigagĩra tũtũ tũngĩ mũno kahĩĩ keho hau kanini. Tondũ mũirĩtu nĩ agimarire na agĩthiĩ. Akĩgĩa twana 2 akĩndigĩra na akĩũra. Mũirĩtu nĩ orire. Mũirĩtu waku wagĩte? Nĩ orire. Nena ta mwaka itarĩ ndamuona. Kahĩĩ rĩu nĩko ndigĩtwo nako gaka kena mĩaka 9. Nĩko ndigagĩra ũyũ. Rĩu karĩ ongarĩ gaka? Konga mũthenya. Konga mũthenya ũtukũ gatikuonga? Tondũ ndicokaga. Ndikara haraihu na taũni. Kũria atĩrĩrĩ, ũtukũ mũgima gaikara atakuonga? Ona karia kana gũthiaga atĩa? Ndiambĩtie kũmũhe kĩndũ. Ngai. Agaikara ũtukũ mũgima atakuonga? No rega gũthiĩ kũruta ibarũa ingĩ nĩkĩ rĩu? Gũtikoragwo ibarũa. Ibarũa gũtikoragwo. Ndanetha ngaga. Nĩ macio nĩ mehia? Mehia no rĩu rĩ gwĩka atĩa ma kwaria ma. Ona kĩwatho ũguo kĩhĩtie mũno nĩ ũguo? Kũu nĩ kũ-neglect mwana? Njĩhĩtie no rĩu maĩ. Ĩra nginya Ngai andekere tondũ ndikona thaa ici. No rĩu ngũria atĩrĩ ona ndirakũ-blame nĩ gwĩka ũguo. Tondũ rĩngĩ nĩ ũngĩrwo rĩrĩa ũkonwo rĩngĩ ũkĩendia nĩ kũragwo ũkoragwo rĩ, ũngĩka atĩa? No gũikara ingĩikara. Nĩ itho ibarũa ũngĩoya? No ngue nĩ ng'aragu tondũ cibarũa icio nĩcio gũtarĩ. Gũtirĩ cibarũa. Rĩu kwĩyendia he kĩndũ gũgũteithĩtie nakĩo? Hatirĩ? Hatirĩ. Mũndũ ndakĩroraga ũguo? Hatirĩ. Na sister ici ciaku citingĩkũnyitĩrĩra wambe ũrerere mwana? Oi,
Mwaria no riu mundu riu ni aikaririe na maundu make riu ona tutionanaga tuonanagira kuu town kuhitukana. Ona ungimwera ni uragire mwana makunyitirire wambi urere mwana. Tigitikira. Tuikaraga riu uguo ta arata. Tuikaraga na sisters, tuikaraga ta arata riu. Ni ndamaka. Naguo kana gathaka. Kana kega no. Duwe plan yaku ni iriku? Ni ri. Ingĩkorwo ona na kawĩra ri. Ona wĩna kawĩra. Kawĩra ũkũruta kũ? Na ndũragĩthĩ kũ? Ũngĩkorwo wĩna mbia, ingĩkorwo na mbia ri. Gakapito kanini ingĩiga kawĩra ri. Ũndũ nĩ iga ona okorwo nĩ kibanda, ũgakerera andũ nyeni. Ũndũ ũrahota gũikara hau, aya nĩ marona gĩa kũrĩa, nĩ ũrahota kuongithia kana gaku. Niĩ no njige kawĩra na njikare. No na taũni ĩyo ndingĩkanyona rĩngĩ. No rĩu capital ĩyo nĩyo ĩtonekaga. To rĩngĩ mbeca iria ũrona rĩ nĩ cia kũrĩa. Ingĩ nĩ wona 200 mũgathiĩ mũkarĩa mothe magathira. Capital ĩyo nĩyo yagaga. Shumona ndamũiguĩra tha mũno. Nĩ atecekaga, piũ nĩ atecekaga ona ni ngona ũguo. Ariga ũrĩa ngwĩka. Ona gatinĩte mĩeri ĩrĩ? Akanina date 12. Rĩu kangĩrĩra ũtukũ gũthiaga atĩa? Ndidamenya ũrĩa gũthiaga. No ndĩmũragia unampeaga nini akilia namjonyesha gaka kakidole kadogo gake. Kai. Yana namba yako ya thimũ haha. Mundu ngihota gutumira na akorwo no gagibanda ni thito mbeca nyinyi ona 5,000 to cia ni nini muno gakibanda ni bia nini to no gwakithia icokeri ugure tuindo na ungihithia kwanza mundu uri gutumira mutumia uyu bia njire ma igigoka ngore ndwe nakio gibanda riu ni ngakonyitithia njuge ni uranigrate mwana uyu ni ngwitikiretie ni ngwitikiretie tondu riu ri ni ngwitikiretie ungingora ndire na ndina mbia icio weka uria ukenda nani mundu uria ukwirutira guteithia mutumia uyu anjire ndinagwira undumire mbeca no njire Simon ndateithia mutumia ucio na njire eno boka nginya guku ni undu waku na make sure no waiga gibanda kiu ma ingikahithia njigue nethi ndire na andu acio meguku zero tu mutumia ucio patient eno no akora uyu mwana kiri gutunywo gatunywo oi nore uri ukujite kwa gicagine ko Naikuru urega gucoka kuoneke ndigicoka cucu ni akuire tugutire mundu kuu cucu ni makuire na guka no matiakuire tene ti ikaru no ru kuo ngiko nginya ngo yaku marakoba nawe kuona ni kuo mathina me maingi gukira guku riu we wonaga atia warora uguo no mundu ni aroraga uguo kona muturire wakwa kona rimwe tari kirumi wiciragia atia ni wiciragia rikita uhoro wa Ngai uguo kana maundu ta macio kana nduru weciria nduri wagia maithia ndaneciria no ugakinya handu kona no wetaka mucemanio kona atiriri ukeyuria atiriri ndathie ndahonoka ri guka kuria ki uguo niguo mundu eyuragia tondu ndingihonoka njoke thingeendie uguo ni weyendie no ke wikare nyumba nguri ukiendia ukoragwo wihokete u God hokete Ngai mundu ona hoya nginya Ngai ukiuma na kotangitiga kuyendia wihoke Ngai ucio ndiona ni Ngai ndangĩkũrehera nyũmba ũguo ke no nginya ũgethe ndũrenda kuga Ngai no kuonagĩrĩrio keendi we ũheaga njuga we ũheaga thĩna nĩ mũru piu ona thĩna ndingĩkũblame ona hanini thĩna nĩ mũru ndingĩgũtuĩra cira
tondu no hota kuona mundu agikujaji na ringi we maundu mari areka niguo ne mbeca ri no ni moru gukira ringi mari ni ndireka kana no mehia mamwe nona uguo ni ndingigutwira cira tondu Ngai no utuanagira cira Ngai arokuririkana Ngai arokuririkana na aguteithie na niona ndigukujĩria thaa ici tondu Ngai no agaruraga mundu ri ahuthire njĩra iria gukuhuthira ugatuika wira wa rucio nigetha riri mundu ni ageragia gucenjia Ngai agikuhetuga chance ma ucenjie biũ nĩ ũndũ wa ciana ici ciaku no wende kuona mwana waku no wende agere thĩinĩ ũrĩa gĩkaitũ gathaka no ũrĩa gathaka no wende kagerere maũndũ macio gereire waga gucenjia gakaumirĩra kũgaka hauta kugerwo hau gakakĩrwo gacĩra kau rĩu nĩ ũcenjie tondu no ũrĩa worire ndiũĩ ekaga atĩa ndũĩ na ithuĩ mama wanyu ndwanjĩra nĩ endagia gacĩra no karĩkũ rĩu nĩgetha ũhote kweheria ũndũ ũcio rĩ rĩu nĩwe ũcenjie na rĩti nene na ũndũ ũcio ũregane naguo biũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku sister ciaku tondu no njĩra ĩyo cirĩ rĩ ũreciria mwana ũyũ nĩ special naki ti special ĩtiwe rĩu wĩ ta mũciari rĩ rĩu we nĩwe ũkuga atĩrĩrĩ mwana ũyũ rĩu tondu nĩ ndamũgĩa rĩ mwana ũyũ ndakũrũmĩrĩra gacĩra karĩa cũcũ wao agereire ndakũrũmĩrĩra gacĩra karĩa niĩ ngereire na karĩa sister ciakwa cigereire nona tondu nĩ kaũndũ ge bamĩrĩ-inĩ ũyũ nĩ mwana wa na niĩ wĩra ũyũ ndikaũruta rĩngĩ nĩ ndatigana naguo na ithe Ngai ndandeithia na ithe ndiona kanyamũ kanini tu Ngai nĩ arathimaga wĩra God gwĩtagwo atĩ do not despise a humble beginning kaũndũ karĩa kau ũrona kanini mũno kau nĩko Ngai ekaga atĩa gagakũra ũguo thaa icio ũngĩona 2,000 wambĩrĩrie kwendia meloni Ngai agũkũrathimĩra meloni-inĩ icio ũgakoragwo ũrendia meloni maita maigana cia 6,000 nĩkĩ kĩngĩ ũrenda ũthiĩ ũkore nĩ wambia kwendia cia 10,000 nĩ wendia cia 20,000 nĩ wanyita nĩ waiga grocery nene kana handũ hanene ha kwendagia matu kaĩ ũreciria andũ arĩa mendagia matunda me mbia atĩa we mbia ũkorage nĩ ũrathũkũma mbeca ciaku nawe Ngai akũruta handũ ta hau rĩu nĩ ũmwĩke atĩa nĩ ũgarũrũke ũmũtũrĩre na mwana ũyũ waku nginya ake ũkamwaragĩria we ndũkagerera njĩra iria niĩ ndagerei maũndũ marĩa mananyu mathutha matigakuma thu mehia makwa ndũkaherithĩrio rĩu ũcenjie biũ na ithe ona ndĩrakĩona rĩu we wĩ mũkũrũ tondu rĩu rĩ angĩkorwo nĩ wĩtirwo cũcũ rĩ ndũrĩ mwana tiguo rĩu wĩtĩkĩre ũcenjie nona no ngũ advice ngwĩre atĩrĩrĩ ona ũngĩaga gũteithio tondu to nginya ũteithĩke niĩ konĩ nĩ we biũ na ithe wĩra ũcio ndũkũnogetie maingĩ thi nyũmba njĩre rĩu Ngai ndenda gũkua reke ngue no ndikaruta wĩra ũcio rĩngĩ angĩkorwo gũtuĩtwo gakua nĩ gũkũhũta rĩu ũreciria nĩ ũkeherera ndikeherera ngahũta ndĩna mbia ũkahũta wĩna cio kue wĩna gũkũ mũtitũ-inĩ kũndũ ũthiĩte kwĩyendia ũgateo na kũu ndũrĩ ũndũ ũkeherera nona ũguo niĩ ingĩtua itua njuge wĩra ũcio gũkaruta rĩngĩ no nĩ ndiĩte reke ngue ngĩhoya na gũkũ bara nyumĩtwo kana ngĩetha ciĩbarũa na gũkũ na Ngai ndangĩkwagĩra gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũtua itua rĩu thĩna ũkagĩra rĩrĩ watua itua wĩ shingo upande we ũratua itua rĩa gũtiga no nĩ ũrathiĩ ũgacemania na mũndũ na hau kana ũgeciria kana thiĩ hau Ngai ndatirĩ handũ angĩũkĩra tondũ wĩna plan B Ngai endaga ũmwĩhoke oĩ ũtarĩ na ũndũ ũngĩ ona hĩndĩ ĩyo waneyendia rĩ hihi ũngĩgekora wanekora hatĩka-inĩ ũgakora hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu no Ngai andeithirie wanekora handũ ta hau na Ngai agũteithia nĩwe gũteithagia nĩkĩ tondũ wamwĩhoka ũtarĩ na ũndũ ũngĩ rĩu Ngai endaga ũguo okorwo nĩ thaa ici nĩ ũgana watiga ũndũ ũcio ndatiga ũndũ ũcio rĩu ngwĩhoka Ngai niĩ ndarĩre hũte na mwana ũyũ wakwa hũte Ngai ndangĩtĩkĩra atagĩkũrehire gũkũ thĩ ũherithĩke nĩguo agũtũmagĩra nginya mũndũ ona to gũteithio ningĩ ũgũteithio na gĩbanda ona mũndũ ũngĩhota gũkũhe wĩra mwega ũthiĩ wĩikare handũ hega ũrute wĩra ũhote kũrora mwana waku na ithuĩ to wende ũguo ĩtiguo we heana namba ya thimũ 0790
122 814. Hiyo ndio namba yako ya thimu. 0790 122 814. Marito ugire witagwo atia? Margaret Wanjikũ Njũgũna. Margaret Wanjikũ Njũgũna. Oje. Ndakuiguira tha muno. Nona ni mwana uyu ndaiguira tha. Tondu na ndi muciari. Ndakaiguira tha. Riu anyway. Mundu ungihota guteithia mutumia uyu ri. Nithi ndogithikiria rwano rwake. Msaidie tu. Na Ngai ni agukurathima. Asanteni sana, lakini turekerie hau. Thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa. Uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami. Uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru. We Karuguru ungioria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti. Na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku. Na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50. Uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest. Ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku. Ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini. Eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia ici igiri ndina cio ni ati cikomeire farafara. Ino ni farafara murona haha uguo ci haha farafara-ini. Kundu guku maundu maria meku ni maingi muno. Guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain. Uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara mathukuru me haha hakuhi. Mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB, Equity Bank, ni ndona Cooperative, ni ndona mafengi maingi muno. Okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi. Ni ndona KFC, ni ndona chicken ini cirio guku. Wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas, Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri. Yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu. Undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe. Ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot. No ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria. Broti ici cina ready title deed. Uguo wagura ni ready transfer. Wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau. Mwe karibu sana, hura na beo ya thimu 0724 33 3313. Karibuni sana. Yes, ni twamunyita ugeni muthenya wa umuthi na twi haha twita kambuni ya Tayari Lands and Housing. Ni njitagwo Simon K na gakirugamirwo ni kambuni ino na ndikimwiraga mwatu ona handu ta haha mukamenya twina maundu meru, maundu tumureheire maundu mega muno. Umuthi mugunda uria twinaguo ni ndirona wi handu hega muno tondu ndarora uguo ndirona rami haria na handu haha ndirona hehega muno. Na kuma rami-ini ona kamori ni ndakuruta max tondu ranjirite hau no anga mitanga 400 ici mita 400 haha ona ni hakinyumeri eti hakuhe muno ni hakuhe muno na rami na ni kundu kwega muno na ni undu woguo riu ni ngwitikira tugeithio ni kamori na director cokia tugeithie na tutaririe kundu guku rio kuhana. Karibu sana. Asante kamori geithia eroreri aitu. Yes. Mwiroreri wa Simon K TV tumacokerie ngatho Simon muno. Nyambende mageithie ni njui Ngai no amaigite wega. Niguo twari nao January ngiciria mugunda wa mbere twendirie January ta 5 hau niguo twamerire ni mwaka wa kwigwatira na aria maturumirire Simon riu gutire mundu utegurire kindu nima na Ngai ni aratuteithirie mwaka ucio ni twendia product njega muno migunda tukahota kiria marenda Ngai agatuteithia tugacemania nakio ndikimageithie ndimacokerie ngatho na ndimere umuthi
twĩ kũndũ gwĩtagwo Kithioko. Director nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria no haha nĩ harĩa twĩna view ya town ona tũrũgamĩte haha kũrĩa nĩkuo Kithioko koguo gũkũ nĩ Kithioko phase 4 director ambe agĩtũtarĩrie njũĩ no ndĩrĩcoka haha Saimo K. Yes, karibu sana director gĩgeithie roreri ucoke ũtũtarĩrie tumenye twĩ kũ mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu Saimo andũ aya no kũmageithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani nĩguo o rĩrĩa twĩrĩgaine nginya rĩu na ningĩ ona makĩria toguo Kamori iga tũrorete gũtiriha mwaka nĩguo nĩ tha cia Ngai ti ũhoti witũ nĩguo koguo na ithuĩ nĩ tũĩ customer itũ othe o harĩa marĩ tĩ Ngai nĩ amaigĩte na akamamenyerera nĩguo tondũ kuma hĩndĩ ĩyo tũtikĩiguĩte ũru wonekanĩte na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo nĩguo rĩu Saimo tũkoretwo o mĩethere gwetha mũkerwo nĩguo tũrakoretwo twerwo Saimo nĩ customers nĩguo turenda twoya twa raithi nĩguo mwatwethagĩra nĩguo tũraguthũkana haha hegwĩtwo kwa Mthos tũramarehera product Saimo maracioya na ihenya mũno mũno tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo nĩguo he project tũrakoretwo twendia haha maraiga tũrenda hau nĩguo na githĩ toho tũkĩrĩ Saimo noho tũrĩ nĩguo koguo nĩ tũgĩkoretwo tũkĩng'ang'ana o ta ũrĩa twaigire twĩ at their service. Very true. Kĩndũ kĩrĩa marenda nĩ tũkũng'ang'ana rĩmwe nĩ tũremagwo to nĩ iragĩthiĩ gakĩaga no rĩrĩa cioneka tũkageria mũno makĩria gwĩka atĩa kũ make sure tuona product iyo rĩu ĩno Saimo rĩ ona ndĩrĩ na maũndũ maingĩ tondũ o ta ũrĩa ngwĩraga wĩ harĩa Nairobi wĩ Thĩka oya ngari ĩrathiĩ moja kwa moja nginya Mwingi ũke nayo ũkore taũni ĩmwe nene mũno ĩtagwo taũni ya Matu ndanakwĩra Matu ndigwĩciria gwĩ kĩndũ ĩtarĩ gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ gũtirĩ kĩndũ Matu ĩtarĩ wona waima kĩrĩa kũrĩa gwĩtagwo taũni ya Matu rĩu ũmenye nĩ kũrora ũrorete gũkinya ũke nginya handũ hetagwo Gĩthioko wakinya Gĩthioko taũni ũgũikũrũkĩrĩra hanini ũrĩa Rami-inĩ wambatĩrĩra ũkore ga center ke hau getagwo Bĩria nĩguo mũgũnda ũcio hau nĩguo haha tũkinyangĩte rĩu ngũkũria Saimo rĩu barati werĩa ĩno ya Rami highway Garissa road ĩyo ĩrĩa nĩguo ĩyo ti ya kũingĩra nĩguo ĩrĩa ti thitima nĩguo maĩ nĩ ngwĩraga haha twĩna Songea nĩguo tarĩu ũngĩenda kĩrĩmo kĩnene opposite harĩa he mũndũ wĩna bohoro no kwaria mũkwaria nĩguo ĩno nĩ kanitha nĩguo ĩrĩa nĩ taũni mathukuru thoko Gĩthioko njĩra nĩ kĩngĩgiria wĩikare gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria wĩikare gũkũ gũtirĩ no wĩgwatire na kana nĩ thaa thita cia ũtukũ thaa cigana gũtirĩ thaa ũtangĩingĩra mũciĩ nĩguo koguo Saimo ta ũrĩa tũrera andũ aya rĩu indo ici nĩ irathiĩ ikĩnyihaga nĩguo haha ona nĩ ũĩ wĩra ũrĩa tũrarutire kũhona very true koguo tũkamera igĩrĩrai rĩu nĩguo aria na Kamori na wakorwo ũtarĩ na kĩndũ kĩu gĩkũigana gĩka atĩa na haha Saimo hatirĩ ũndũ ũtangĩka no hakorwo he commercial nĩ ũkũiga residential tarĩu nĩ njĩraga andũ aingĩ mũno ũka wake ka warehouse haha nĩguo hĩndĩ ya magetho ya mbembe ona mbembe icio ndũgatinde atĩ ũgĩetha thoko aria na Kamori nĩguo mbembe atacainĩrorio wiki aria na Kamori for real Kamori wa ona ũngĩ haha orori nĩguo rori tani 17 aria na Kamori nĩguo koguo rĩ tukĩra andũ tũragwethera haha ũrĩa ũgwĩka product ĩrĩa ũkũruta hau Saimo nĩguo aria na Kamori
product yo there ukuruta Ariana Kamori niguo okay niguo riu ri koguo tukamera ukai na mundu ndagetikire mwaka uyu thire kwi andu aingi metuiga makona turia twitaga atia tundu turia urenda kuhingia resolution twa mwaka mweru na ni aingi muno maigite gukirika niguo kea ona ungiaga kurikia ri Ariana Kamori Steve niguo Kamori ni ngoria na ni undu wa haha no nginya unyitithanirie tuigana ona niguo riu ri andu aitu me karibu muno niguo na Ngai amarathima muno magipapas guka kuigithia na ithuĩ amen thank you muno director noguo waria ni uhoro wa handu haha ni handu hega muno mundu ungiuria handu angiaka mundu ungiuria handu angiaka tunyumba twa taruire ni thiti nyumba cia gukomborithia ci haha mundu ungienda gwaka nyumba cia gukomborithia handu ha guikara rami haha na ndona andu ni magite tumici twega muno haha by the way guku ni kundu ungiuka no seto wega muno ona ungiuka unyithania twa twaku tunari niki kingi urenda itima ci haha maundu mothe megukithio kona wi haha na ninyonaga na maundu maingi muno so na mwenye haru ni gatagate wa matu na mwingi uguo wina tauni igire njega nene so mwe karibu sana reke tuigue Kamori agituhe bei ya handu haha na tondu ni akuhutirie ni ndiramenya ti ati ni bei tungiremwo ni kugura so Kamori karibu sana nyita karapero gaka riu ni gethomere bei mwiroreri wakwa nani ni ndacoka niguo riu Saimori ni mwaka turahinga very true na mugunda uyu ri intentionally turendaga ukinyie December tondu giki nikio kiheo kiria turamahe gia thiguku tondu Saimo mugunda uyu uguo turendia mama ndungare ndwagirire kuma uguo utire mugunda wira mini wina thogora uria ngumagwetera to Saimo tutinitie 50 by 100 niguo tukamahe na ofa ya thiguku na ya kianjiriria kia mwaka mweru niguo uria kuigua ndumiriri ino atengere cash ni 180,000 180,000 niguo title inclusive niguo 180,000 hamwe na title bei njega muno na kiori ukugura na installment tugagethe 50,000 niguo icingie bange gitirifo kia mieri 6 arikie kuriha 199 yes wow ni bei njega ona ndunongerera mbeca nyingi hau asa no toguo ndirakwira ino ni Christmas offer niguo au ni hega muno koguo mwiroreri witu tuhurire thimu 0715999909 nake mundu ukwenda gutucerera turi haria Thika niguo gwiciria ithui ni ithui kambuni area itare ya thama office niguo koguo ndimere turi haria Mco Plaza tukoragwo 3rd floor room 302 niguo na Saimo ni ngwenda guku request andu aya tumere riu ari othe magurite mbere yo maiyere taito niguo tondu taito ni nyingi muno office niguo koguo mundu utari na thire gwitu na ni urikitie kuriha niguo reke tutanathie Christmas moke magire taito niguo yes thank you muno Mr. Kamori na ngwiciria ni muigua hau ati kambuni ya tayari no yo tari ya cenjia office na ungikora ringi kambuni nyingi iria citunyaga andu migunda maikaraga magicenjagia office na maritwa guku ihinda riu riothe no Mco Plaza na ritwa no riria na handu haha arata akwa neroreria kwa ndimucokerere o ringi ni handu hega muno ona ngwiciria ningi mundu ungithikiriria wega no igue hu cia ngari rami haha ni ora ndikuga kwendia 180 ngugaga kwendia 250 ta turendiria ni Christmas offer uguo ri mwe karibu sana handu haha ni hega muno na ndigwiciria hena cia nyingi uguo we wona video no urathimo no amahe namba ya thimu 0715 999909 kana ucere kuria office nigetha tutanarugia mwaka ukorwo at least ni wegwatira na kindu giaku kana ugikorwo wina kanya mungiuga atiriri mwaka uyu ungigaka ngukiriha deposit ya 50 meri 6 ndihe at least by mweri wa 6 ugakorwo wina gataito gaku so mko karibu sana director ukimugire uhoro riu no gukiuga Ngai amarathime eka undu ndaigua Kamori ariganirwo no yo araigite mundu wothe ukugura tufroti tutu twiri cash niguo kamutindika na drome ya Christmas we ukiamba ngere drome we cash igere cash
Ndũrũme. Ukamutindikana. Rĩu ngwĩka atĩa ngĩenda tu. Wanu iteigĩrĩ. Ngĩenda mũgũnda na ndũrũme. Yathi gũkũ. Ngai gũkũ gwĩ kwega atĩa ma. Ai director na rĩu nĩ mũngĩani ni consider tondũ wa rĩrĩ ngĩgũrĩte ta rũnene gũkũ nĩ ndĩigithirie. Ũtingĩakĩndi. Come on. Yaani ũranjĩ mũndũ wothe nĩ kamori. Hau nĩ hega mũno. Hau nĩ hega mũno by the way. Ũguo wagũra broti igĩrĩ ndũrũme ya Christmas. That is very nice. Thank you muno. Nĩ ũndũ wa ũguo director nĩ ũndũ wa gũtwĩciria Christmas. God bless you so much. Ngai amũrathime mũno. Na nĩ tũmwendete tondũ mwaka ũcio nĩ mwatũrehe wega mwĩta tayari na tũkĩte o wega kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie. Na nginya ona mwaka ũyũ ũngĩ nĩ njũĩ no tũgũthiĩ oro ũguo wega. So God bless you so much erori aitũ tũmwendete mũno na mũgĩe na ihinda rĩega. Mũkĩhũre thimũ ĩyo nĩgetha broti citigagĩthire mwaka ũthire na ndũnagĩa na kĩndũ gĩaku. Asanteni sana. Thank you.